Aye. You rolling? Yes. Ui, Múthee uke erori amusenene konane konyitanire umuthi ex wa Kiengei ugwitwo Kezia wa Kariuki nyina wa Opa augire umuthi tutingitinda na thayo tondu reke ngwire wega ta wega umuthi ni akirekererie the official photos cia birthday yao ya kana kao haria arumagia Kiengei kindu gigwitwo keki no ona horo ndukiuma mbica-ini uhoro uma post-ini tondu reke gikwire Kezia erire Kiengei ati thank you for being a good daddy to us. Daddy one kuga atia we. What is that daddy? Ni agutwira o tugithia na mbere ni turimenya tondu kwi andu moigire ati Kiengei na Kezia matige gutuhithira white metengemanie uhoro umire king'ang'a-ini na angi makiuga atiriri ati mugunda mukuru Gikuyu oigire ndwagaga umatho ati kangi tako na tigacui na gacau ngiribotera ceceni ya Museneneko kuma haha thiini wa YouTube gikuria na gitio tukia wa subscribe gushare na comment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni guturumirira thiini wa TikTok na Facebook Museneneko ni njeta Museneneki wega tu.